Makĩhanda mĩtĩ hamwe na aikari a gĩcigo gĩa Kapkelelwa Baringo ya mũhuro, abithaa a rũhonge rwa mĩtitũ maugĩte mĩtitũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ĩgũmĩirwo nĩ arengi, na rĩu maratwarithia na mbere tabarĩra ya gũthomithia mũingĩ bata wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie kũhĩtũkĩra ũhandi wa mĩtĩ. We know this catchment is being eroded by some few individuals. So we've come to sensitize our people on the importance of this catchment area. The reality is that we are working in one area which has had a history of droughts within some particular period of time. And you find that even though the drought is not constant, but within now we can realize longer dry spells. So we are encouraging people to plant more trees. Makiria ya mĩtĩ 500 nĩyo ĩhandĩtwo, mĩingĩ yayo ĩrĩ mĩtĩ ya ũndũire. We've planted Brunus africana. We've also planted Ficus sycomoras, Syzygium, Bodos, and some other important indigenous trees which protects our catchment areas. We are going out to the community. Let them participate from the word go. They own the issue, they own the project, such that with the time they'll be able to manage even minus our presence. Afithaa aya nĩ mahoete thirikari kuongerera afithaa angĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo makahota kũrũra matũũra-inĩ makĩhĩtana na arĩa marathũkangia mĩtitũ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kenyugo Mwaura.